riu twakira kimbere yaku mwathani tukiumbura na tunua twito mwathani ati ni wekete magegania tutingihota gutariria mwathani tondu gukomana kwarahuka mwathani twina thayo na gikeno giaku Ngai kweta hinya yaku na uhoti waku tukambararia ritwa riaku tukaritea tukarinenehia Jehova ni undu ni wekete magegania iguru ri mioyo itu iguru ri muturire witu mwathani tukamenya kuma ria twari ha Sunday no ikaranitie na ithe mwathani ugatumenyerera ugatugutira Jesu mwega tukimenyaga maundu maria mari ku iguru ri bururi witu wa Kenya mwathani no ithuĩ ni utugiteire ugatumenyerera Jehova na nikio aturingaringo mundu rita riake mwathani tukeriine wa giikaro giki gitanitio na ritwa riaku Jehova tukugoca tukunenehie tugutie mwathani ni twoka hariwe tuherete muno mehia maitu mwathani tukimenya ni uguturekera ni uguturabia Jesu mwega ni undu uraugire twarehe mehia maitu mothe mwathani na magego matunihite mwathani ni ugututheria twamarehe mothe mwathani mutharaba-ini Ngai na nigetha uruturura wihia wothe mwathani ni undu uraugire na gaturumo kai mwathani gatikareka tuingire thamaki-ini waku mwathani nikio ni twarehe mothe mwathani twarehe maciana citu mwathani twamerehe mandu aitu othe mwathani witikire gututhambia Ngai twokoha mutharaba-ini waku Ngai tunyihite muno Jehova tuhenjekete muno tukiugaga baba ni twihitie Ngai twoka baba na hinya waku mwathani reka roho waku mutheru aingire thiini wa ngoro cia umwe giikaro giki mwathani na nigetha aruturire uru othe mwathani na nigetha baba tukuigua na tukumenya muno Jesu mwega ni undu baba ona atureria Jehova ni uguka na ugi hamwe na ithuĩ Ngai ni undu uraugire baba twagwita ni uri ukaga na ugaikara thiini wa ngoro citu mwathani twakweroka mwathani roho mutheru Ngai uke thiini wa ngoro citu na meciria maitu mwathani twakunyitira uthari ugeni thiini wa giikaro giki Jehova na nigetha njaniririe na ithuĩ mwathani ututungatire utumenyerere mwathani ndaneana muthuri mutumia mwanake muiritu moko-ini maku Ngai witikire kumutungatira na kumumenyerera Jesu mwega Ngai itikire gucemania na umwe wi giikaro giki mwathani uria utakui mwathani reke atuike wa kuhonoka muthenya wa umuthi Ngai reke acemania nawe Ngai ni undu uraugire baba mburi imwe yurite ngigoka hariwe aria othe mamurehete hariwe baba ni magatuika agukena mwathani ona araika muci wa matu-ini no makagoca nikio mwathani ndaneana umwe witu wi giikaro giki uria utakui mwathani akumenye na njira ya magegania Ngai ni undu ni wikaga magegania thiini wa miri itu mwathani ni wega Ngai ni wega muthamaki tukirehe bururi itu moko-ini maku Ngai uyu ugumiri ni ithagathago Jehova twauneana hariwe mwathani twaria thakame ya Jesu kone ciothe mwathani cia bururi uyu mwathani ona nyandaro mwathani kuu kwirurite muno Ngai ni twakuneana moko-ini maku baba itirekera gucemania na andu acio mwathani umagitire na umamenyere Jesu mwega Ngai thiini wa ritwa riaku itheru na ria muruguo Jesu Kristo tukaingira macukuru-ini mwathani maya mehitirirwo ni uria moru mwathani twakiria roho wa kuhia mwathani twakiria roho moru mwathani uingirite ciana-ini citu mwathani twauga nduri na hinya iguru ri ciana icio mwathani twa destroy their kingdom in the name of Jesus twauga ciana citu ni ndathime Ngai ciana citu itikuruta mawira moru Ngai ririkana baba arutani aria magomeirwo ni ithagathago Ngai ni undu maundu moru moneka mwathani marerekererio arutani mwathani mosre principles mwathani marerekeirwo ni uru muingi muno Ngai no ngakena na ngatugacokia ngatho mwathani tondu warugama hamwe nao mwathani ni ukumeka wega na ni ukumatuga Ngai ona ni ukumarathima no mahe hinya ona umiriru wa guikara cikaro icio mahete mwathani twakeneana macukuru mothe moko-ini maku tugikiria uru othe Ngai tugikiria uru othe Murungu mwene hinya wothe Ngai nacio ciana iria iraheire mwathani itikira kugiria ciari acio maithori mwathani itikira kuintervene na cikaro icio ciao mwathani na magiria maithori baba no turigocaga na tukangunenehia Jesu mwega ona ciana iria iri korokoro mwathani no cioyo mundu rita riake Ngai ona cio baba intervene mwathani na nigetha meka wega no matuge Ngai no cenjia meciria mao Murungu mwene hinya wothe tondu gutiri undu uri wa kunema Ngai oe bataraga tuo tukunengere tu ni tuko tuoka tunyihite mwathani
tugikunengera ciana icio mwathani weke undu iguru riao baba thiini wa ritwa riaku itheru na ria murugu na Jesu Kristo twakineana macukuru mothe mwathani tukimenya ona area no mwathani twina cukuru ya academy Ngai uiona kuo kwina iretu mwathani ona tumwana tunini Ngai ona kuo baba ni twakuringiceria twakuhumbira na thakame ya Jesu Kristo twauga baba ni megutoria na ni meguthoma Ngai na gutire uru ukoneka area no ya kanitha we muthamaki mwega mwene hinya wothe ikarania na ciana icio mwathani citungatire no cimenyere Jesu mwega ona warutani aramara maruta Ngai etekera kumahe ugi tondu ugi raumanite na kuri we Ngai noguo ngitoria mwathani ni undu ni marimenyaga kona ciothe iria iroka ruho mwathani nao makamenya kundiru na cio Ngai thiini wa ritwa riaku itheru na ria muruguo Jesu Kristo ni wega Ngai turacokia ngatho ni undu wa bururi waku mwathani uyu tuhete bothi mwathani ati ona kuri ithagathagwo mwathani nduriganiirwo ni ithuĩ Ngai kwina irio mwathani ni tuhunite kwina mbura mwathani tukambararia ritwa riaku na tukaritia mwega itekera gutoranaga na utuko na muthenya Jesu mwega magitire mamenyere Jesu mwega ni undu we ni umwe makiria uria tumoi ni twakirekereria hariwe mwathani tukamenya baba twina mathibitari Jesu mwega macho makomete andu amwe mari ICU ona aria angi mari mawodi-ini mwathani woi intervene mwathani na nigetha wetekere dawa iria maranywa mwathani utirathima no citherie Jesu mwega na nigetha andu amauge ati ni makuonete thiini wa ritwa riaku itheru ona madagitari mwathani no tamaneana moko-ini maku tekera kumarathima rira mararuta wira ucio munene Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kirikane o disabilities mwathani ni twamaneana moko-ini maku mwathani ni utui makiria uria twiui maria mothe baba tungikwira baba na ni twarigana kana ni twagire no gukwira mwathani umwe baba tumanyitirania mothe utwikihingirie na undu wa tha ciaku no hoti waku mwathani na riu mwathani muthenya umwe no twanoyana moko-ini maku uyu wa women good mwathani itekera kwanjaniria hamwe na ithuĩ gĩtagati na kĩrĩko kĩega mwathani no kũrĩ na thayũ na gĩkeno gĩaku Ngai baba twĩkĩte wega na ũgatutuga Jesu mwega na warĩkania na ithuĩ no tũgũkũnenehia na tũgũtĩe mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru tũkamenya twĩna mũhunjia ũrĩa ũgũtũhe kiugo gĩaku Ngai itekera area rĩ thĩinĩ waku mwathani nayo rĩ thĩinĩ wake Jehova na nĩgetha baba ithuĩ na ithuĩ tũigue ndũmĩrĩri yaku mwathani ũtũteithie kũhingia ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte mwathani tukareke tume nja ya kiugo gĩaku Ngai gĩtũteithie gũtũthikĩria na gũkũmenya mũno Jesu mwega na roho ũgakũrehe toro ona kurehithagathago mwathani ni twagukania thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twauga tũrĩ atoria tũrĩ women's guild tũrĩ atoria tũrĩ congregation ĩrĩ yothe Ngai thiini wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesu Kristo twakirekereria maũndũ mothe mwathani moko-inĩ maku tũnĩ gũtuĩka kĩanjĩrĩria gĩtagati na kĩrĩko kĩega Ngai ũndũ wothe ũgwĩkwo mwathani twaũrekereria moko-inĩ maku na nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai ũtatũ mũtheru twahana twacokia ngatho ithe itũ ũrĩ igũrũ na tohere mehia maitu tawre ithuĩ twohagĩra matwĩhĩtie na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Thank you so much. Bwana asifiwe. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũgĩa na mahoya ma ciana citũ by Elder Agnes Ndohio. Watoto karibuni. Twana twatene nĩ twatwarĩirwo Jesu na warutwo a Jesu magĩtũgiria na Jesu akĩmakania nake akĩroma nyina rekei twana tũke kũrĩ twana tũingĩ twa mabũrũri maingĩ tũtarĩ twamenya atĩ twendetwo ũguo nĩtũhoyage Mwathani atũme tũigue mũgambo rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Ciana Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mko salama? Arĩa maroka nĩ tũhiũha hiũhe.
Umuthi tukwenda kwariria aciari na kiugo gĩa thimo 18 mũhari wa 21. Mĩario ĩrĩa mũndũ aragia nĩyo ĩrehaga muoyo kana gĩkuũ. Kwoguo maciaro mayo no mũhaka mũndũ amamũkĩre. Mwathani agocwo. Ciana citũ no gwati ũrĩa ũramatũnga rĩu harĩa tũkinyĩte ta aciari, no nyende tuoye ikinya rĩa gũciathagĩrĩra kĩrathimo, nĩ tondũ twĩna hinya ta ũrĩa kiugo gĩatwĩra, na nĩgetha tũcenjie mwĩcirĩrie wa ciana citũ, tũcenjie nĩmĩ cia ciana citũ, na tũcenjie mĩtũrĩre ya ciana citũ kũhĩtũkĩra ciugo citũ ta aciari. Bwana asifiwe. Turenda kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie. No gũtũtongoria? Kuja. My name is Lenana and I want to say the Apostles' Creed. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwenye hinya wothe, mũmbia igũrũ na thĩ, na njĩtĩkĩtie Jesũ Kristo, mũhoro wako mũmwe, na njĩtĩkĩtie aciarĩirwo na mũtũmba agĩkũũrwo kwa ngoma mũthenya wa gatatũ ariũkire acihũngwo ngũrũ Amen. Rekei twĩtĩkie na tũhoe. Baba mwega, mũtheru na mwĩhokeku, nĩtuoka mbere yaku Ngai ithe witũ rũcinĩ rwega, tũkĩenda gũgũtĩĩa Ngai, tũgĩkũnenehia na kuga nĩ wagĩrĩire mũthamaki mwega. Tũraumbũra twĩ hamwe na ciana ici ũtũrathimĩte nacio Mwathani, atĩ gũtirĩ na gũtikagĩa na Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki mwega. Baba mwega na mwĩhokeku, no twenda kũhera hamwe na ciana ici citũ Mwathani, ona thĩinĩ wa ũmenyo o ũrĩa mwana naguo Ngai. Kwĩna mwana mũnini mũno Mwathani, ona ũtara understand maũndũ marĩa marathiĩ na mbere Mwathani, no tũkwenda kũhera Ngai ithe witũ ithenya rĩa ciana ici Mwathani. Ngai mwega na mũtugi, tũgũgũcokeria ngatho twĩ hamwe na ciana ici citũ Mwathani, nĩ ũndũ wa tha ciaku, ona nĩ ũndũ wa ũtugi waku wa magegania mũtũrĩre-inĩ witũ mũthamaki. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ harĩ mũtũrĩre wa o mwana Ngai wĩ Ebeneza thĩinĩ wa mũtũrĩre wao mũthamaki mwega. Nĩ wega Ngai, tũgagũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twarehe ciana citũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai, na ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩra mũthamaki, nĩmĩ citũ Baba cina hinya wa gũcenjia mĩikarĩre ya ciana ici Mwathani. Nĩmĩ citũ Mwathani ciĩna hinya wa gũciathĩrĩra mawega Baba. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesũ nĩ tũkwenda kumbũra ta kanitha Mwathani, tũgathĩrĩra ciana ici kĩrathimo gĩaku mũthamaki mwega. Cirathime Ngai ithe witũ igĩthoma Mwathani, igĩthaka Jehova Ngai, ikĩ-interact na arĩa maciaranĩirwo nao Mwathani, ona ikĩ-interact na aciari Baba, twaciathĩrĩra kĩrathimo gĩaku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũtwĩrĩire ũgitĩri wa ciana citũ mũthamaki, na tũkenda kũ-declare Baba twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, ciana ici Mwathani na iria ingĩ cia bũrũri ũyũ mũthamaki citikona maũru Ngai. Tũkenda mũthamaki mwega cigitĩrwo nĩ hinya waku Ngai, ona cigitĩrwo nĩ ũhotani waku Jehova Ngai. Arĩa meciragĩria ciana citũ ũru mũthamaki mwega, ũrohũndũra meciria mao Ngai, na nĩgetha meciria gũciũnũha Mwathani mageciria gũciĩmenyerera Jehova. Ona meciria Ngai ithe witũ gũciĩka ũru Mwathani, mageciria kũrathima ciana ici mũthamaki mwega. Nĩ wega nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku Ngai, gũtirĩ na gũtikagĩa na Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki mwega. Namo magongona marĩa Ngai ithe witũ meyambararĩtie igũrũ rĩa ciana citũ mũthamaki,
tuoka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, ona nĩ twamakaja Mwathani na twahanda kĩgongona gĩa thakame ya Kristo kĩaragĩrĩria ciana cia bũrũri ũyũ Mwathani. Ngai witũ, gitĩra ciana citũ no ciĩke maũndũ mega Ngai. Arĩa marĩ cukuru Mwathani, mahe ũhotani Baba. Arĩa Ngai Ithe witũ marĩ thĩinĩ wa society Mwathani, magitagĩre no kameka wega Jehova Ngai. Thengio nĩ tondũ nĩ megũkũra Mwathani marĩ thĩinĩ waku Ngai, na tondũ nĩ tũmonetie Ngai Ithe witũ gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Baba, twĩna wĩtĩkia atĩ ciana ici nĩ igũkũra citaũkĩirwo nĩ hinya waku Mwathani, ona citaũkĩirwo nĩwe Ithe witũ mũthamaki mwega. Nĩ twagũtĩĩa Baba na nĩ twauga nĩ wagĩrĩire Ngai. Na rĩu magĩthiĩ thĩinĩ wa church school Mwathani, twarana hamwe nao Mwathani, tũrathimĩre arimũ arĩa Ngai witũ mamarĩithagia na kiugo gĩaku Ngai. Tũrathimĩre arimũ arĩa marĩ macukuru Mwathani, ona ndũkanareke manoge Ngai witũ nĩ kũmenyerera ciana ici Baba. Maheage hinya mwerũ Jehova Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani. Nao thirikari ya bũrũri witũ Mwathani, rĩrĩa ĩrahĩtũkia policies cia bũrũri ũyũ Ngai, nĩ tũhoya mũthamaki mwega ũrekage Ngai witũ policies icio Baba cigĩe na kũ-accommodate ciana ici Baba. Thengio nĩ ũndũ wa tha ciaku, thengio nĩ ũndũ wa ũtugi waku Mwathani, na nĩ ũndũ wa Kristo Jesu twahoya na gũcokia ngatho. Tuende church school. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũgĩa na kũhoera yuthi by Elder Murage. Wana yuthi wanarika, wana youth wala tuko hapa, kujeni tuombe. Bwana asifiwe. Wana youth, kanisa turugame. Mwathani agocwo. Wana youth, mkoaje? Sawa, tukwenda kumuhoera kirathimo kia Ngai na guikara thiini wa wega wa Ngai. Mutukie mundu gwetwo Daniel, Shadrach and Meshach and also Abednego. Those people, they said that they will not develop themselves na maundu kana maundu na irio na indo iria ciekagwo kwa muthamaki Nebukadnezaru. So if you ukijitenga ukae mimi useme mimi ni wa Yesu, ufanye mambo ya Yesu, you will not do like the world is doing. You shall be anointed. And remember the Bible says that you are chosen generation. Tukwenda kuhoera ciana ici kirathimo na Ngai twa marathime twitikitie reke ituhoe. Awathiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tuoka mbere yaku twigucokeria ngatho na tugikugatha nĩ tondũ wa anake aya na airĩtu aya tũrathimĩte nao, twagucokeria ngatho nĩ tondũ wao. Naya Mwathani no gakundi kanini marũgamĩrĩire angĩ aingĩ tukoragwo nao, amwe marĩ mawĩra-inĩ, angĩ marĩ cukuru, angĩ marĩ colleges, na angĩ marĩ o mĩciĩ-inĩ. No the Mwathani tukwenda kũmaneana guoko-inĩ gwaku nĩgetha marathime no meke maũndũ mega Ngai. Thank you nĩ tondũ wa harĩa marutĩte kuma rĩrĩa marĩ anini nginya hau makinyĩte, amũkĩra ngumo na ũgooci. Ona rĩu Mwathani tukenda kuga ũrĩa Isaia augire that his future is in your heart. Ona guo mũtũrĩre wa ciana ici Mwathani wanake aya na airĩtu ũyũ ũrĩ moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha marathime no meke maũndũ mega Ngai. Rĩu Mwathani tukwenda kũmahoera nĩ tondũ thĩ ĩno tũratũra na maũndũ maingĩ mũno. Ona tũrĩa tũinaga rwĩmbo atĩ nĩ athamĩtie kanua nĩgetha emeria arĩa othe matarĩ thĩinĩ waku. Aya Mwathani tukenda kũmaneana guoko-inĩ gwaku na nĩgetha Ngai witũ ũtuĩke wa kũmaamũrania na maũndũ ma thĩ na kũmaamũrania kũrĩ arata oru na kũmaamũrania kwĩ mĩtugo mĩũru
na nigetha mwathani ayo mahande thiini wa kiugo giaku Ngai, na nigetha magie na ngurani na aria angi mwathani matakoragwo makumenyete na makwendete Ngai. Aya itu mwathani twaria makutuika atoria, airetu ni mekuhotana, anake ni mekuhotana tondu ni megukura mari thiini waku na makwihokete na makwirigirire Ngai. Kiugo giaku mwathani kiuragia ni atia mundu munini angihota kuiga mithiire yake ri mithingu na ikarite wega, ati no uri kwihitha thiini wa kiugo giaku na ige kiugo giaku na utuike wa gukirumirira na watho waku Ngai. Aya kimateithie kwihoka na gwathikira na gwathikira aciari ao, ona kwimenya o enyewe Ngai, na nigetha mamenye their purpose in this world, in this church, in this earth, na nigetha mahote kufuata their dreams mwathani. Twamarekereria guoko-ini gwaku nigetha mahotanire. Ukihotanira aya ririkana kwina angi mwathani kuri mari na challenges cia miturire, angi mari mathina-ini ma family, angi mari mathibitari marwarite, angi mari in the streets matangimenya na makuitwo ni drugs na maundu mathi no matuhu Ngai. Othe mwathani twaguthaitha maririkane no cemanie nao thiini wa mabataro mao no mahotanire. Ugite ati uthamaki ni witu na ciana citu, no kauga ati ciana ici tuhete ire kirathimo na gikeno gitu Ngai. Twahoya ciana iria ciothe turathimite nacio irotuika kirathimo na gikeno kuri aciari mwathani witu. Twerekereria guoko-ini gwaku nigetha turathime no twike maundu mega thiini wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. God bless you. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũgocithia Ngai na nyĩmbo citũ, tũkwambĩrĩrio nĩ Church Choir, then All Men, Women's Guild, Esther Machine, then Music Ministry. Church Choir. Kumtegemea Mwokozi wangu tamu kabisa, kukubali moyo. Yesu namwamini, nimemwona Rabi. Huyu Yesu yu thamani, ahadi zake kweli, nafurahi kwa sababu nimekutegemea. Yesu mpendwa na rafiki, uwe na daima. Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Napofuma sana moyoni mwangu, uwapa kujificha mkononi mwa Mungu. Unificha, adui atanipata. Unificha mkononi mwake. Unificha, adui atanipata. Unificha mkononi mwake. Kuna tabu ya
kuweza kwake, na injua si hasira, ni ya mapenzi yake. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha, mkononi mwake. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha, mkononi mwake. Adui akiniudhi, nami nikishubuka, Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Unificha, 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 adui atanipata. Unificha, unificha, mkononi mwake. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha, mkononi mwake. Niishipo duniani, nikufani daima, anilinda polongoni, nitakaa salama. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha, mkononi mwake. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha, mkononi mwake. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha, mkononi mwake. Thank you so much. Ihinda rĩrĩ, all men. All men.
mwene nioigire ihinda rĩu nĩ ikinyu wĩrire na wĩtĩkie ũhoro mwega wa neno ũmanyĩrwo tũtirĩthire na ũrĩa warĩo nĩ ndaũĩ warĩirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ Kalvari. Ndakona kĩgwatio tondũ ũhoro nĩ mwandĩke atĩ no nginya twĩrire nĩgetha tuoherwo menya ũmanyĩrwo tũtirĩthire ũrĩa warĩo nĩ ndaũĩ warĩirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ Kalvari. Ayukwageno nĩ Satani na mĩrimũ na mĩnyamaro ona indo ciake cia njino ndaigana kũruga Ngai ũmanyĩrwo tũtirĩthire ũrĩa warĩo nĩ ndaũĩ warĩirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ Kalvari. Ini wakwa nĩ warĩirwo nĩ Jesũ akwa mũtĩ-inĩ ningĩ ariũka na bata ngĩgĩa na kĩrĩgĩrĩro ũmanyĩrwo tũtirĩthire ũrĩa warĩo nĩ ndaũĩ warĩirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ Kalvari. Ũrĩa warĩo nĩ ndaũĩ warĩirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ Kalvari. Thank you so much. All men nĩ gũka kũnyitĩrĩra atumia aitũ. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ all Women's Guild members. Women's Guild members. Irodi mwehithe rungu rwa ihiga iga Nĩtangĩnyenyeka Kagiothi twehithe rungu rwa ihiga iga Nĩtangĩnyenyeka Kagithonde we ihiga rĩa koine iga Nĩtangĩnyenyeka Kagithonde we ihiga rĩa koine iga Nĩtangĩnyenyeka Atumia twehithe
our guild's theme song. 1, 2, go. Mundu uria wihokete mundu wa thi we ni murume anatakihia kiria kia werũ-inĩ na ũrĩa mehokaga Ngai Baba nĩ arathime mũthigi wao nĩ mũrũmu. Nĩtũthiĩ tũkahunjie nĩtwĩhandĩte wega wĩtĩkio-inĩ tũikarage thĩinĩ wake Kristo tũkĩmũcokagĩria ngatho. Tũgĩe hinya na ũcamba kũmenyithania Jesũ irĩma-inĩ mĩkuru-inĩ ona thĩ yothe mĩri itũ ĩhandĩtwo thĩinĩ waku Mwathani tũtingĩhuka tene na tene. Nĩtũthiĩ tũkahunjie nĩtwĩhandĩte wega wĩtĩkio-inĩ tũikarage thĩinĩ wake Kristo tũkĩmũcokagĩria ngatho. Kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokete Jehova nake akahingagia maathani make nĩaciaraga matunda ona hĩndĩ ya ng'aragu ngoro yake nĩĩhaarĩte. Nĩtũthiĩ tũkahunjie nĩtwĩhandĩte wega wĩtĩkio-inĩ tũikarage thĩinĩ wake Kristo tũkĩmũcokagĩria ngatho. Nĩtũthiĩ tũkahunjie nĩtwĩhandĩte wega wĩtĩkio-inĩ tũikarage thĩinĩ wake Kristo tũkĩmũcokagĩria ngatho. Tũkĩmũcokagĩria ngatho. Tũkĩmũcokagĩria ngatho. Thank you. The next group, Mwathani ũrathime na mwĩke wega. Ũmũthĩ tũrehanda ihiga-inĩ rĩu na nĩrĩo Jesũ Kristo. Ihinda rĩrĩ Esther Machine. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Esther Machine na nĩngenaga nĩ kũmenyana na Jesũ. Mimi ni kipofu. Mimi ni kipofu Bwana, fungua macho yangu nipate kuona. Sasa naona giza, wewe una uwezo kutoka kwa Mungu. Bwana nifungue macho yangu nipate kuona. Bwana umekoroga matope ukanipaka, Bwana ukaniagiza kuenda Siloamu, lakini nimekosea njia Bwana, sikutambua kwenda Siloamu ni kwenda kutubu dhambi zangu. Wengine wana macho lakini hawaoni, tena wana masikio lakini hawasikii. Dhambi zimewazuia Bwana na kusikia. Bwana niepushe na dhambi nipate kuona. Bwana umekoroga matope ukanipaka, Bwana ukaniagiza kuenda Siloamu, lakini nimekosea njia Bwana, sikutambua kwenda Siloamu ni kwenda kutubu dhambi zangu. Zamani ulisema mate ukapata kipofu, akapata kuona na kushukuru Mungu kwa kulimwaga damu ili nipate kuona. Bwana nifungue macho yangu nipate kuona. Bwana umekoroga matope ukanipaka, Bwana
so much. Ihinda rĩrĩ music ministry na mwarĩkia mũtũtongorie na mass choir. Kanitha mwathani agocwo. Amen. Nĩtũrũgame tuinĩre Ngai. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Ayoyo wakirode mwenete. Ayoyo wakirode mwenete. Ayoyo wakirode mwenete. Mwenete mwathani nakoya.
Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Muriega thiini wa Mwathani. Ona ndi mwega. Jesu ni Mwathani yahonoketie mathaa maya ma miaraho. Tagwo Elda Macharia wa Gicuhi. Na ndakena ni tondu wa tha ciake cio cinginyitie haha. Na ndiũĩ kana we ni experience ite tha cia Ngai. Tarora ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ tha cia Ngai. Na igwe munyite ogeni thiini wa service ino itu ya keri. Tumana ya Githungu na no tuthiite wega. Ngai atutongoretie. Kuo ningwenda kumunyita ogeni inyuothe haria hothe uri, aria mari guku na aria maratuona kuhitukira mtandao, maigue mari haria hagiriire tugitungata na tukiigua ria Ngai akwenda tuigwe. Na to no tukorwo na ageni matugeneire muthenya wa umuthi. No nyende kuria haria uri ugikorwo ni rita riaku ria mbere guthoma hamwe na ithui, witikire kurugama. Ugikorwo ni mugeni witu muthenya wa umuthi, no ngurie na gitio witikire kurugama o haria uri. Yes, tuli na mugeni uri haria no ngi uri hau. Asante sana, tuma appreciate ni undu wa gwitikira guka. Nigetha tukorwo turi hamwe umuthi tukigua kiugo kia Ngai na tukihunjirio uria Ngai akwenda tuigue. Turathimwo muno na Ngai amwike wega ni guka. Hari no ngi uri haria. Asante sana, tu appreciate magikara thi na Ngai amurathime tondu wa guka. Ngwenda kunyita ogeni mujia witu wa muthenya wa umuthi etagwo Evangelist Mary Wanjiru. Evangelist Mary Wanjiru aumite kuria Nyandarua County, Ndaragwa Presbytery, Manguo Parish, congregation etagwo Mairoinya, na niwe kiri na ndumiriri ya Mwathani muthenya wa umuthi uria tura ma climax ya Guild Week. Tumu appreciate Evangelist. Na besides gukora evangelist no atungataga ta elder o thiini wa parish iyo. Gwi karibu sana na Ngai akurathime ugiuka kurehe ndumiriri yake. Group iria ratutongoria muthi ni Women's Guild na ni muri athaka inyuothe. Let us appreciate them for this day. Tukamwendera Ngai amurathime ona muki climax kiumia kianyu muthenya wa umuthi. Tugatongorio next Sunday ni Jordan District na kuogo Jordan. Please mwiharirie wega nigetha tuhote kugia na ihinda riega muthenya wa Sunday. District fellowships cihana tao muthenya wa Wednesday. District iria gakorwo kuo ni Shalom, magacemania Shalom Grounds thaa 11. Neema macemanie kwa Ann Kareithi Nyana Plaza thaa 11. Macedonia magathie kwa Beatrice Kafogoro kuria Githima na members makorio macemanie Mathai Supermarket ni undu wa common transport thaa 9:30. Baraka magoka guku kanitha-ini 4:35 PM. Muthenya wa Thursday tugakorwo na district ya Emmanuel magacemania kwa Susan Kahora kuria Jambu hakuhi na Oldoyo 4:35 PM. Friday Ebenezer macemanie kwa Jacqueline Joki gia Kairo 4:35 PM. Utugi macemanie kwa Rose Kariuki oku gia Kairo 4:30 PM. Jerusalem moke guku kanitha-ini 4:30 PM. Jordan na magathie kwa Mrs Pauline Kafuga Jamaica 4:35 PM. Peniel magacemania kuria Guild Hall 4:35 PM. Na Shunem magathie kwa Catherine Kiama niwe uria wa Bible 4:35 PM. Na Tumaini magakorwo AP Chapel thaa 11. Na Bethlehem magacemanie kwa Mr and Mrs Samuel Kife haria aikaraga haria next to Deliverance Church thaa 11. Manirira macio mangi ni ati lunch our fellowships no igukorwo kuo kumagia rucio thaa 7 kinya thaa 8 ogu kanitha-ini na wi munyite ogeni. LCC meeting ni gukorwo kuo muthi twarikia service ino ogu kanitha-ini tukoria elders yothe, deacons na group leaders metikire ku attend nigetha tugie na mucemanio ucio. All men arume yothe tukamuririkania muthenya wa Saturday no yukite mweri 13 tugakona prayer breakfast thinashana na nuthu cia kiroko oguku gwitu kuria tucemanagia vestry na topic ya wiki ino igukore mental wellness in men. Tondu mweri wa June irio tura observe mental wellness and mental health in men. Kuoguo tugakona topic iyo
turamuria na gitio mwitikire guka nigetha tuhoe hamwe ona tuthome. Turoria men othe twarikia service tucemanie haria tucemanagia Kamukunji nigetha twaranirie maundu meri kana matatu. Oho tukamuririkania ati Kabro project iri oho na toria da announce last Sunday ni tugakorwo tuki redeem pledges citu mweri 28 Sunday ya mweri 28 uyu wa June o guku kanitha-ini service cieri tutongoretio ni Reverend Wilson na details cia ku redeem ni cio. You can do it through M-Pesa kana direct deposit to Family Bank account hiyo iri house screen ini. Kindly may we continue to support that project. Hena rianirira ria job vacancy guku Karatina PC Academy ni marafatara a lady cleaner 35 years and above. Ugikorwo ni mundu kana ni ukorwo kietha wira no ukenigetho gina details icio makiria. County Government of Nyeri from the Department of Lands and Physical Planning and Urban Development makamenyithia ati thirikari ya Nyeri County kuhitukira ruhonge ruu niri na mahaririria ma gukorwo makienda gucemania na ikaria taoni ino mweri 8 June 2026 thainya cia rucini kuria Karatina Town Hall na gitumi kana mari na mioroto iri ndu wa mucemanio ucio. Wa mbere guthomithia uhoro wa bata wa kugia na mubango wa taoni itu. Number 2 kwaririria uhoro wa mathina ma maendeleo maria makoretwo taoni-ini ya Karatina. Makauga mawoni manyu ni mabata kuguo mukeyumiria nigetha muhote kuheana na kunyitanira thiini wa direct iyo nigetha taoni itu yagire. Manirira maitu ma gukinya hau itanarikia ni ngwenda gwita Jackie ni mugeni witu muthenya wa muthi. Karibu Jackie, uheo microphone nigetha uhote kwira andu. Jackie akirikia na wabici ya Women's Guild mukorwo mwihariirie. Mwathani agocwo ringi. God is good and all the time. Getwo Jackie kana Jacqueline Ruguru Kago aria manjoi muno manjitaga West Kago. Ndwagirira ciana atumia na ndimutarani wa mirimo ya meciria. Reverend Ajirite Njuke ndiramura ndona githani nguka kanitha thengio. Ndoko muthi njarie na atumia toro ni waingi muthenya wa umuthi ni tondu ndina ruo ruingi muno ngoro. Ni tondu ndina ruo ruingi muno ngoro ni undu wa ciana citu, tondu ngoma ni ukite Mathira, ngoma ni ukite Nyeri, na ukite Nyeri na ni aranina ciana citu. Roho ucio wetagwo roho wa Apollyon, the spirit of destruction. Mwaka uyu tuthikite twana tutano Gitara, tuthikite tuigana tutano tuiritu Nyeri, tugacoka tukongera kahii kamwe karagetagwo Travis. Na ciana icio itikwite moko-ini ma mundu wa nja, ikwite moko-ini ma mundu wi mucii, ikwite moko-ini maria twihokete na ciana citu. Na nikio nie ndoka umuthi ni tondu andu aria nie nawe twihokete kugitira ciana, andu aria ciana iria ciahoerwo haha mehokete kumagitira nio maramanyarira. Ndienda kuga andu a boda ni oru, ndienda kuga mutumia ucio muraruta nake thoko kando ni muru, ndienda kuga muthuri waku ni muru, na ndienda kuga mutumia waku ni muru, ndienda kuga mundu ucio wandikite mugunda ni muru, no ndirakwira witheme mundu ucio ukuhiriirie mwana waku. Undu ucio ni aranyarira mwana waku. Ndacagura guka kanitha wa PCA ni ndu nie njaragia cararuko na njaragia atumia
apisi ndimendete muno na aria ingi twethaga nao ciana maumite kanitha uyu ndiramona. Last week cukuru uyu wanyu wi haha, uyu wi haha, he kairitu karateng'erire kwi mwarimu karera mwarimu, teacher, kuna mtu ananiguza hapa. Reverend aratukanirwo arigwa kwambia ku agwika atia. Kana kau karanyitwo na karatwarwo thibitari, ati kuguru kage kaguruki, na horo cio ronekana ni wake ni wama, mwana ni mwanange. Mwana ucio tworia nyina areguthire githuri, arauga ng'ania na ng'ania ndangika uguo, koguo nie ndiri na cira. Undu mwana waku angianangwo we ta nyina kana ithe na wagirwo kurugama na ki na mwana waku, ungirega mwana waku ukamwenderia ki guoya. Koguo ndiri na mundu ungiuga uru wa mundu rekite atia. Koguo atumia nikio ndoka umuthi, tigai kuhithirira ngoma, ndamuthaitha tigai kuhithirira ngoma. Mauga mbu wauga mbu nituguka, nie ni nguka, wauga mbu tigai kuhithirira ngoma. Undu ciana ici citu ni iranyarirwo na ni tuingi riu hetwo rutha ni Nyeri County Governor ndingiraga cukuru o cukuru na ndagitari ngarora ciana cianyu, tondu tuingi tui maundu nginya kumukira inyui tondu nyu mahete ki thimu. Twi kindu kiretwo mental health awareness. No na athuri aya oi nio magirwo gutugitira ta bururi. No athuri aya inyu atumia mwaga kumamenyerera meciria na ngoro ciao makumutharikira na matharikire ciana cianyu. Ni muronia mwanake thika uratharikire mutumia na aratharikira ki ciana. Ungiaga kuhe muthuri ucio waku thayo ukona horo ukona horo kuhingice ati kuga wihingite ukehinga nginya cia mwiri agutharikira ucio waku wi nyumba kana atharikire muiritu waku wa wira tukorwo naci acira. Ndamuhoya ndamuthaitha tondu atumia you are the core of the earth. Ungiuhigia mutumia ni wohigia bururi. Mutumia menyerera mwana waku, mutumia wiyarie. Ngirikia nijue ni turathukuma turi othe ta atumia, guti mundu tararuta ki wira. Ndiraigua ruo ruingi nie ta njaki, nyumite gwakwa thaa 3 thaa 4 ngakorana na kairitu gagithi maguru Jamaica, ngakorana na muiritu agithi maguru Ragati utuku. Ndamuria kanjira mama amenipe sukuma na waru, ameniambia niendange nyumbani. Woi aya nake aya murona guku tiara ithuĩ twarerirwo nao nikita na hapa madhebahu ndikauga ritwa riu. Aya marona mafrumbanya, matirona mwana, matirona ki mwana, marona kiria kiramakenia. Ukwanangirwo muiritu na thaa ici ndirahoya muno tondu rũĩ rwa Ragati rutukite rũĩ rwa gikuo gukora muiritu waku kuu. Menyerera ciana cianyu no ko ni murathukuma. Watho ni urauma next week ati mwana wothe agirwo ni kuingira cukuru thaa 2 aume 10:30. Watho ucio ni make sure ni woka. Ndirahoya mwalimu we haha witikire kurekereria mwana ucio kuma 10:30 nginya 11 tondu imaramari cie guku na ciothe irauga airitu aitu ni aganu. Koguo nao matuite magupanish airitu aitu na gukoma nao. Uguo niguo matuite itua.
waku mwaganu rĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo nĩ nyina kana nĩ ithe, o nĩo marenda kũmũthondekera airĩtu anyu. Koguo ndĩramũhoya atumia, tũhoere bũrũri, tũhoere ciana citũ, atumia na athuri, tũgitĩre ciana citũ. Ngai amũrathime. Asante sana Jackie. Thank you for coming. Women's Guild. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Amen. Twi haha ta Women's Guild. Umuthi ni rio tura observe kiumia gitu kia Women's Guild kia mwaka uyu. Nikio muratuona tukite uria tukite. Na riu haha ndina officials za Women's Guild. Tukite turiaga twihandite wega muno thiini wa Mwathani kuringana na uria thimu itwirauga. Ritwa riakwa ni Mary Mwihaki wa Maina. Jesu ni Mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Ngakenera uhonokio ucio thiini wa ngoro yakwa ni tondu niguo undwite uria ndarie. Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku. Nini ni tia lady nikwenda kunengera secretary nake yuge tuthite uguo. God is good and all the times. Njitagwo Margaret Murage ni secretary. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Geto Ann Kirigo wa Wanjau ni treasurer na Mwathani ni muhonokia wa moyo wakwa. Bwana Yesu asifiwe. Ritwa ni Pauline Kafuga ngahonoka na ngenda Ngai ni vice chair lady. Mwathani agocwo. Please the Lord's Church. Njitagwo Mercy Ngari miaraho yo muthi ni honokete ni Ngai ni ndirakenera wega wake hari gikundi kia Women's Guild the vice secretary. Turathie twiritwo turikie maundu mothe haha koguo tukwamba kwirwo uhoro wa gathendi and then tuthie hau hangi. Masi. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi ndarugama ni on behalf of gikundi kia Women's Guild na nguheana uhoro wa the fellowship of the least coin na nyambe njuge ati uhoro wa fellowship ino yambiriirio ni mutimia wetagwo Shant Solomon. Shant Solomon aumite bururi wa India na ni makorirwo makinyitana na atimia angi kuma mabururi maiganona na mambiriirio undu uyu after the Second World War. Muririkane riria kuri na bara atimia na ciana nio matuikaga affected muno na ni magicemanagia makahoya na magathoma kiugo kia Ngai na chanti nia machallengeire akimera uria magiriire gwikaga na makianjia kaundu ati for every player they made ni maigaga aside ga coin. Every time they meet they would contribute na makaiga aside na after some time they could ni macokanagiriria indo ici na magathie ni macitumagira for their mission work guthie kuria the affected countries na magateithia atimia aria mari vulnerable na ciana. Mwathani agocwo. Na tuthomaga tukona ati hingo iria macemanagia ri ni kwari na atimia maumite USA who are Presbyterian na koguo undu ucio wa fellowship ino ni watambire wega in western countries na ni wacokire ugiuka no giuka nginya Africa na ithui turi a Kenya turi a bururi wa umwe wa Africa ona ithui ni twa embrace rio nduyu na nikio muonaga every time tula celebrate kiumia gitu kia guild turi atimia ni tu celebrate agondo uyu. Mwathani agocwo. Na indo ici tunganagia hingo ino kaingi ni cihuthagirwo guteithia ciana iria citigitwo ni aciari ao aria makoretwo mari atungatiri went to be with the Lord. Mwathani agocwo. Ni imateithagia ni ithiaga guteithia ciana ingi wa vulnerable and needy ona ni iteithagia guteithiriria in other projects iria irakonania no horo wa Ngai. Mwathani agocwo.
na nikio ona ithue atimia ngirodi ona ithue niturutaga indo icio na niturutite na nituonaga igituteithia. Na riu undu uyu ndukoragwo ati urio wa atimia a ngirodi kana airetu a ngirodi, na gutire mundu utangi support undu uyu. No support fellowship ino ri wiki, no mu support as a group, no mu support nginya muri district, ni tondu indo ici ni cithiaga kuruta wira mwega. Na nikio nginya muthenya wa umuthi ngurugama haha ndimwire ati no tugucoka mihuko-ini na tuteithiririe undu ucio, naguo undu ucio ngiri ngunengera wa treasurer atutwarithie hau hangi na tu guide. Bwana asifiwe. Kamwira tukite hari treasurer, reke twambe tuigue uria tukoretwo twikite mwaka uyu. Mwathani agocwo. Ta uria ngugite njitagwo Margaret ni honokete, Jesu ni mwathani. On behalf of the Women's Guild ndenda kumutwara through our report na njuge ni turacokeria Ngai ngatho turi atumia Women's Guild ni undu uria Ngai atuhotanire mwaka mugima ni tuonete guoko gwake. Ndurari undu muhuthu no Ngai ni arugamite na ithue agaturwirira mbara ciothe na agatuhotanira na akarumia makinya maitu. Ni turacokeria members ngatho ni undu uria muturite mutuhete your support, ni muruturaga murugamite na ithue o mwaka twarugama haha tukamwitia indo cianyu na mugatuhe na wendo na ithue tukathie tukacirutithia wira wa Ngai. Ona tugacokeria elders ngatho ni kurugama na ithue na gutu support. Last year thimu ire atukuire yaumite kuma Thama 19 verse 5, indo cia bata cia kuhuthika wira-ini wa Ngai, na nitukuite mwaka mugima nituonete guoko kwa Ngai. Mwaka uyu thimu itu irauma from Colossians chapter 2 verse Akolosai chapter 2 verse 7, na werauga kuhandwo ona gwakwo thiini wa Mwathani. Na ithuothe ni tureririria kuhandwo na gwakwo thiini wa Mwathani mwaka uyu, na nigetha tuthie na mbere na kurutira Ngai wira. Maundu maria twacifite wa mbere ni twahotire gwika ku celebrate our guild week kana guild Sunday mweri umwe wa June, na ni twahotire kuriha sesi itu iria twatwirirwo 230,000 na ni twarihire successfully. Tugicoka ni tuhotete guthie ciiko cia tha, tuthiaga both roko guku mucii guku kanitha-ini tugakorwo na atumia mena challenges, any kind of challenges. Ni tukoragwo na constitution ira tutithanagia wira, mundu witu agigia na thina ni tuhotaga kumunyitirira na njira o yothe tukamuhe kiande gitu na nigetha ririreho kangikorwo ni undu wa gikeno no tukenanagira nao. Na riu ndio tuhotete gwika ciiko ta icio about 48 of them na tugaciika successfully na tugacokeria Ngai ngatho. Ni tuhotete kurora mutungatiri witu ona tukiromurora hamwe na Reverend Gitonga uria wari student minister hindi iyo. Ni twa fellowship na family ciao. It was a parish activity tuki-celebrate nao na tukimatuga na njira ria twamatugire nayo na tukigia na fellowship na ni macokirie ngatho. Ni tuhotete kurora ciana iria ninde, ni turoraga ciana iria ninde o mwaka. Rita riri on Thursday ni twathire kura gwitagwo Siafu Special School, Siafu Special Home, tukiona ciana icio ikoragwo ina wathe wa meciria, na ni twageire na fellowship nao tukihoya nao na tukomahe iheo kuringana na mabataro mao uria mabatie thiini wa home iyo. Ni twacokire tugi commission our guild members, 20 of them ni mohirwo itambaya na 13 makiheo head scarves. Na celebration iyo yari very colorful, na ni twacokeirie Ngai ngatho ni undu wa guthie na mbere tukiingihaga thiini wa gikundi gitu. Ni twacokire tukigia na AGM, a very successful AGM, na twagire nayo mweri wa March. Ni tuhudite monthly ladies fellowship ithathatu. It is a parish activity, tukoragwo turi all involved, tugathie makanitha maitu mothe alternatively, tukagia na ladies fellowship every month, na ni tuhotete gwika oguo around 6 times this year. Na oho ni tuhotete kugia na members aige. Last year we were 170 members, mwaka uyu tuli 200, tondu twina full members twina 135, na aria marahariririo na nigetha mekirwo baji ni 20, na waria nao marahariririo nigetha mohwo itambaya magakorwo mari 25. Koguo Ngai ni arathie na mbere agitwongagirira, tugathie na mbere tukirutaga wira wa Ngai, na ni tura urge ladies aria me kou
aria moke matu join na nigetha tuthie na mbere na gutungata hamwe nake Ngai witu atuike wa guturathima na atuike wa gutwaka ona miturire-ini itu ona families citu na ne turamucokeria ngatho ona nginya muthenya wa muthe mugithi ku support. May God bless you and thank you very much. Gwĩcia nĩ moigua gũkũ nĩkuo mũtumia othe agĩrĩire oke mũke nĩgetha tu fellowship hamwe. Reke tuwe treasurer nĩgetha nake atwĩre hau hangĩ. Praise God. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũrĩ ũhoro wa gathendi, nĩ tũrĩ ũhoro wa gũsupport gĩkundi gĩkĩ gĩa atimia nĩgetha mathiĩ na mbere na activities ciao njega. Ndĩramũ request members, our brothers, our sisters who are seated there, mũcoke mĩhuko-inĩ yanyu mũrute mbeca cia gathendi, mũrute mbeca iria mũgũkĩte gũsupport gĩkundi gĩkĩ gĩa atimia nacio, na nĩcio tũkũrehe ihinda-inĩ rĩrĩ. Na nginya mũtumia ũrautĩte gathendi gake ũgĩkorwo na kĩndũ tigarĩtie mũhuko nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega mbeca icio iraruta, please come and support this initiative. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ rĩ mwega, nĩ wega Ngai nĩ tondũ rĩ mwega, nĩ wega Ngai nĩ tondũ rĩ mwega, nĩ wega Ngai nĩ tondũ rĩ mwega twakwa baraka nĩ tondũ rĩ mwega, nĩ wega Ngai nĩ tondũ rĩ mwega, kĩũru no kĩbungo ũkai mũtũ support. Mwaigua mawĩra marĩa tũraruta mega thĩinĩ wa community. Come and support the women. Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku Emmanuel, amũkĩra icio ngatho ciakwa nĩ ũthoni-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ kĩambararia rĩmũ mũthĩ na rũciũ nginya tene ciana ngora rĩmwe nĩngetigĩra ngaigua guoya ũrĩa wakĩheire nĩguo ndone M-Pesa number media people M-Pesa number ya Guild phone ni 0702 200 839. Mũndũ ũtagũkuĩte mbeca irĩ mũhuko ũgũkuĩte na thimũ atũmana na mbeo nĩ gũkinya harĩa ciagĩrĩire. God bless you so much. Thank you so much. Gukinyagia hau mundu ukwenda ku join Women's Guild ni ukuona the office kana any lady in blue. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũingĩra thĩinĩ wa scripture readings. Ithoma rĩa mbere rĩkuma Jeremiah 17 verse 5 to 8 by Mrs. Wainaina, na the second reading ĩkuma Colossians 2 6 to 10 by Pakdali Gasheru. Karibuni. Mwathani agocwo kanitha. Ithoma ritũ guo twerwo rĩkuma thĩinĩ wa buku ya Jeremia 17 tũrutie kamũhari ka 5 nginya kamũhari ka 8. Namba ya karatathi hau kĩanda kana page number nĩ 903 903. Jeremia 17 tũrutie 5 tũkinyie 8, page number 903. Njĩtagwo Eunice. Jesu nĩ mwathani na mũrĩithi wa ngoro yakwa. Nĩngenaga nĩwe nĩ tondũ wa kũndeithia cianda-inĩ cia nyeki nduru na maĩ ma ũhurũko.
na ntondo ogwo ngagĩa na thayũ na gĩkindĩrio harĩ mwathani na mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Rekei tũtwarane hamwe. Ningĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga andũ a gũkũ thĩ, ona kana akehotora ehokete hinya wao, ngoro yake ĩgatirika Jehova. 6. Nĩgũkorwo agatuĩka o ta kamũtĩ keng'ang'ĩtie werũ-inĩ kũrĩa gũtarĩ wega ona ũrĩkũ ũngĩmũkinyĩra, na egũtũũra kũndũ kũmũ kwĩnyota werũ-inĩ, ona rũng'ũrĩ rwa cumbĩ rũtatũũragwo nĩ andũ. 7. No rĩrĩ, gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova na agatua Jehova mwĩhoko wake, nĩ ũndũ agatuĩka o ta mũtĩ ũhandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ, ũrĩa ũtambagia mĩri yaguo gũkuhĩ na rũĩ, na rĩrĩa kwagĩa na ũrugarĩ wa riũa-rĩ, mũtĩ ũcio ndũngĩhoha, no ithangũ rĩaguo rĩtũũraga rĩrĩ iruru. Na rĩrĩ, mũtĩ ta ũcio ndũrĩ ũndũ ũngĩũtanga mwaka wa wathima, na ndũngĩtiga gũciara maciaro. Mwathani arathime ciugo cia mbuku yake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Amen. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa Kolosai 2 tũrutie 6 tũkinye 10. Namba cia gũtara nĩ 13-39. Marĩtwa nĩ Pakidaro wa Njirũ wa Gĩcerũ na Kristo mwana wa Ngai nĩ mwathani thĩinĩ wakwa. Kei tũtwarane hamwe. Nĩ ũndũ wa ũguo, o ta ũrĩa mwamũkĩrĩte Kristo Jesũ mwathani, thiagai o ũguo mũrĩ thiritũ nake, mwĩhandĩte wega thĩinĩ wake na mũkĩongagĩrĩrwo hinya nĩwe, ona mũgwatĩirie ũhoro ũrĩa mwĩtĩkĩtie, ona ũrĩa mwarutirwo, mũgĩkĩragĩrĩria gũcokia ngatho. Wĩmenyagĩrĩrei mũtikanatahwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ na maũgĩ make na mathara ma tũhũ marĩa marũmanĩrĩirie na irĩra cia andũ na makaringana na maũndũ marĩa ma ndũire ma gũkũ thĩ, na mũtirũmanĩrĩre na Kristo. 9. Nĩgũkorwo ũiũru wothe wa ũngai nĩ ũtũire thĩinĩ wake arĩ na mwĩrĩ, na inyuĩ mũkaiyũrwo nĩ muoyo ũrĩa mwagĩrĩru, nĩ ũrĩa mũtũire thĩinĩ wake, o we ũrĩa mũnene igũrũ rĩa ũhoro wothe wa gwathana na wa kũgĩa na hinya. Amen. Amen. Thank you. Tũkũrũgama na igũrũ tũharĩrĩrie ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai na rwĩmbo namba 376 iria njerũ 288 iria ngũrũ. Jesu nĩ ndĩhĩtĩte wĩke waku kũna ũikarage hakuhĩ, we mwathani wakwa ndingĩtigĩra mbara.
Rekei tuhoye turugamite ogwo. Nitwagucokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe ni tondu wa tha ciaku Ngai na ni tondu wa irathimo ciaku Mwathani iria itaumagwo thutha ni kieha. Nitwacokia ngatho ni gukorwo hamwe na ithwe, ni kugia hamwe na ithwe, na tukahoya Mwathani ihinda riri tukiigua kiugo giaku. Rekereria roho waku mutheru atuiguithie, atume Mwathani tunyite, ona ningi kiugo giaku kigia handu ngoro-ini citu tiri-ini uria munoru Ngai, na nigetha tukoragwo na maciaro na tuciare igana kwa igana kuringana na wendi waku. Twikuhoya Mwathani wega waku utuihuririre, na niengiaria kiugo giaku Ngai etekera kuhuthira, na nigetha gikorwo ngorwo gikiruta kuringana na uria we ukwenda. Nie njagwo ho wonekane, na rene ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jackie, good to see you. Bwana asifiwe. Huku niko nyumbani. I thank God for his sufficient grace upon my life. Niajikite wega, niadogoretie, niakoretwo ari hakuhe muno nanie, na ngaigua kumwenda muno, ngaigua kumwitigira muno, ngaigua kwenyihia tu mbere yake, na muno muno ngiheana kiugo giake muthenya wa umuthi thiini wa Karati na PCA, na gakorwo nyihite muno na gacokeria mchungaji wa ngatho Reverend Wilson ni tondu wa kuni invite ikaro-ini giki, na nigetha hote kwaririria Mwathani witu o uria we agienda. Bwana Yesu asifiwe. Njitagwo Mary Wanjiru, ni tukwiritwo ni wa registrar, na no gucokera hanini ni tondu aria tutanaigua wega. Njitagwo Mary Wanjiru na Karati na ni mucie ogwo kuria kungithiete Nyahururu ni gutungata, na ndungataga in Maguo Parish. I koragwo Adadaragwa Presbytery, na Maguo Parish it consists of 10 congregations. Shonisho ndungataga data evangelist wa kundu kou, na bado gatungata de elder, gatungata district itagwo Hebron district, na gacoka gahoyo tungata wa youth, gatungata ta youth coordinator. Na kwa ihinda riri tondu secretary witu ni athiete on leave, gatungata ta secretary. Bwana Yesu asifiwe. Maundu macio mothe njikaga ndihokete Ngai na ngehoka hinya wake, na ngamwira nie ni ngwenda tu kumutumikira. Bwana Yesu asifiwe sana. As young as I am or as old as I am, ngaigua ni ngwenda guthii na mbere kumutungatira, because ni nyonete umithio munene gutungata Mwathani. Mwathani Jesu agocwo. Riria ndirathomaga handu hangi, ndirathomaga throughout the week, ni thomaga uhoro wa rutu aria mathianagia na Jesu magithie Emmaus, na ria matwaranaga na Jesu matiahotaga kumutaukwo, ona matiamumenyaga. Macokire kumenya Jesu riria matwaranire nake, riria mathire nake, ona macokaga kumwelewa riria marianira mugate wake. Mwathani Jesu agocwo. Hau niho mahingukire maitho, na ngataukwo ati rimwe ni tuthianagia na Ngai, rimwe ni tukoragwo tugitwarana nake, na tukaga kumenya his presence is still with us. Mwathani Jesu agocwo. Na rimwe tukaga kuigua ona eho, no riria atwikira maundu, riria twambatiria ikiro, riria atuhumbariri mweru, riria atwikira hinya ati ona no tuguthrive ona kuhana ugutarie. Mwathani Jesu agocwo. Riria Jackie akwaragia uhoro wa ciana, ni turatumirwo kana gakwa gakoragwo I am a mother of 2 daughters. Na kamwe ni gathomaga, kamwe gatigithomaga no kanini, na kau gathomaga ni twaheirwo tumarua. Aturerwo mwana ucio bathiire mupikaga in the morning, urio ugatwaraga nigetha gapikwo, no nginya korwo hau in the evening thaa 10 nigetha acoke akoe. Na aga gukoya kana kau karicokaga cukuru, muciari agathie gukagira. Mutu ona akurorete. I don't know what is happening. I really don't understand, but ona kuhano ogwo ni twihande ogwo turerwo ni thimu ino ya Women's Guild wega hari Mwathani. Ni mama undu ni mari ikaraga wega, ona mari tuha tondu twarora the right, twarora left and center, kwina maundu maingi marathie na mbere, migomo mingi ihana ta nitaki ushaitani. I don't even understand how can
few girls maplanete ke odo magashina wenzao. Mimi hiyo kitu sielewi. I am a good follower of Jackie. Kwa hivyo vinya anasema hapa huwa nafuata sana. Na ngona oria ciana especially mathira. Na ona ko oria gwito daragwo hena kana kamuona ko gathiri oro gwa kirepo na ashoka gakiurago. I don't know what is really happening, but there is God in heaven. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu agocwo. There is hope for a cat tree. Ati ona muti wate mona ureka atia? No le thunduka rege. Kogwo our hope is not gone. We still have hope in Christ. Hete twaragia uhoro wa PCA, yaragia uhoro wa faith, love and hope. So there is, you come mure mwathoma haha kienda. Yaragia uhoro wa faith, love and hope. So there is hope. Kindu kiake gika kioru ne to lose weteki oyo. Mwathani Jesu agocwo. To lose mwihoko oyo. Kogwo there is hope for a better tomorrow. It may happen today, not to suffer your mother or not to suffer rosho, but there is still hope that all will be well with our lives. Mwathani Jesu agocwo. Then wabuku ya Isaiah 3:10. Yaragia tell the righteous that it shall be well with them. Mwathani Jesu agocwo. Kogwo ni hau ne ndio wega muno that it shall be well with us. Nituhetwo theme ya fata muno makeria na theme eno ndirametauraga na undu ugitwiragwo thiini wa buku ya Isaiah 5 ati mundu athire akeinira mugunda wake akwanza augaga reke nyinire mwendo wakwa rwimbo rwega thiini wa buku ya Isaiah 5. Mundu uyu ari mwene mugunda wa mithabibu na riria mundu uyu athire akihanda akihariria actually ekire wira munene muno. Mugunda uyu wari na mahiga before, wari na thorns, wari na maundu matagireire, ona wari wakinyangagwo ni andu oro uguo. No agithie hau mugunda-ini akieheria mahiga, akihariria mugunda wake wega, akiruta maundu mothe conge, akieheria, agikira fataliza ria njega, agikira thumu uria mwega, ndio kana ni wa mburi mwega kana ni wa ngoko, akihariria mugunda wake wega, erigireire ati ni ukumuciarira maciaro. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ihinda rigikinya actually ona hariirie nginya handu ha kuhihira thabibu. I know you understand that verse. Mundi muthome wega in the book of Isaiah 5 the kutoka 1 to 7 karugano kau ka muthabibu ucio kari hau. Na ndu mundu ni acokire akicaria handu ha kuhihira thabibu ucio. Na riria mundu uyu akire kau acaragia ndio kana ni ndagwirite ndirarithagia ngurwe. Kogwo ni joy ni ona ngurwe ni ethagirwo handu nigetha haria riciarira ri twana tugakoragwo ki hau uguo nigetha ndigakomere twana twayo. Kogwo ni ndirona mundu uyu mwene muthabibu agithie akithondeka handu ha kuhihira thabibu to ni ehokete ati mugunda ucio ni ukumuciarira maciaro. Mwathani Jesu agocwo. Na riria mugunda ucio ahandire aithire ku get the best seed, the best quality seed, akihanda ena meririria na ena mwihoko munene ati mugunda ucio ni ukumuciarira maciaro. Unfortunately oragia atiriri ni undu uriku ugiekirwo mugunda ucio wakwa wa mithabibu itakiwe kire acokire kuihurwo ni meriria ni merirwa. Mwathani Jesu agocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uguo niguo Ngai witu atuonete. Rimwe atuhete kindu giothe, agatuhe riri, agatuhe ritwa, agatuhe ugima mwega wa mwiri, agatuhe thayo, agatuma tuikare wega, agatuma meriria ma ngoro citu cihinge, but yet we are not bearing fruits. Bwana Yesu asifiwe. No Ngai ni aratuteithia ati twa get rooted in the word of God. Twaikira deeper kiugo-ine kia Mwathani. Kira giothe turiciaraga kindu kiega. Tutirikoragwo ati Ngai witu ni atung'atheirie tondu tutireciara maciaro mega. Tondara tutireciara kuringana na uria ara expect. Wira munene aturuteire, wira munene atwekeire, maundu manene atuthakariirie ni mama. If we can't start here to count our blessings, name them by one, or tutingiota gucirikia. Ni moyo guo tutingiota kurekia.
tũngĩtua gũtara irathimo citũ ciothe ĩmwe kwa ĩmwe, tũtirĩ thibitarĩ, nĩ tũrahihia wega, nĩ twĩna magũrũ merĩ, twĩna maitho, twĩna matũ, nĩ tũrona, twĩna sound mic, tũtirĩ agũrũki, you know all those blessings. Tũngĩtara kĩmwe gwa kĩmwe no tuone ũrĩa Ngai witũ atwendete, na kwoguo rĩ, he is expecting us to bear fruits. Na tũngĩbear fruits, kana tũgũciara matunda mega, kana tũgũciara matunda ma kwendeka, matunda ma kũgucĩrĩria nginya arĩa angĩ matokaga kanitha. Ndũĩ nĩ aingĩ by the way rĩu mwĩ taũni, by the way your church is kwanza ndani ya town. Kwa hivyo kwĩna andũ aingĩ mũno, to ithuĩ arĩa tũkaga o Sunday, kwĩna angĩ tũngĩ-get deeper into Christ, nĩ tũkũgĩa na mĩri ĩyo ya gũtambũrũka, na nĩgetha wa mbere tuone hau mbere. Bwana Yesu asifiwe sana, atũgucĩrĩrie nginya acio angĩ. That is my introduction ya book ya Isaiah. Gacoka hena ka introduction kangĩ nyendete mũno ka Johana 16 kamuhari ka 33, na nĩkuo athomete in the morning service. Johana 16 verse 33 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha thĩinĩ wakwa mũgĩe na thayũ, gũkũ thĩ mũrĩonaga thĩna, no kĩũmĩrĩriei, niĩ nĩ ndoretie maũndũ ma gũkũ thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ Jesu Kristo rĩrĩa aragia ciugo ici hana ta parting shot na arutwo ake. Arutwo yake nĩ mamenyerete Jesu mũno, nĩ amamenyerete biũ, tondũ Jesu rĩrĩa mathianagia nake nĩ ma-expectaga ciama iringĩke, nĩ ma-expectaga maũndũ manene maringĩke, maũndũ manene maringĩke. Na rĩrĩa maũndũ macio manene maringĩkaga, arutwo aya nĩ makenaga mũno. No rĩu haha rĩ, hena kĩeha, tondũ Jesu Kristo nĩ kũmatiga aramatiga, nĩ gũthiĩ arathiĩ, nĩ gũthiĩ ambata amatige. No amerire atĩrĩrĩ, niĩ ndamwĩra maũndũ macio marĩa aheanĩte hau mbere, nĩ mũgũthiĩ gũthoma the whole of chapter 16. Akamwĩra atĩrĩrĩ, ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha mũgĩage na thayũ, tondũ gũkũ thĩ nĩ mũrĩonaga ruo, gũkũ thĩ nĩ mũrĩonaga maũndũ manene, gũkũ thĩ nĩ mũrĩcambio, ona gũkũ thĩ nĩ mũkũrumwo, ona gũkũ thĩ nĩ mũkũirĩrwo gĩthithi. Ndũĩ no korwo kwĩ mũndũ onyonire ũguo abona amena ona atanjũĩ, ndũĩ no korwo no ũguo gwĩthire. No nĩ atĩrĩrĩ, macio mothe nĩ mũgũtũngana namo, no kĩũmĩrĩriei, kirĩrĩriai. No arĩa magũkirĩrĩria nĩ acio rooted in Christ. Bwana Yesu asifiwe. Acio rooted, no menya arĩa matarĩ rooted nĩ arĩa maugaga ona kanitha ũcio ndigũcoka gũthiĩ. Nĩ niĩ nderwo ũguo nĩ Charity, ona mahoya macio ma district nĩ mathiage, mationa nĩo ega agũthiaga, acio reke mathiage. Mwathani Jesu agocwo. Ũcio ahana o mũtĩ ũrĩa tũrerwo, kwanza gĩcirab kĩu tũrerwo, kĩu gĩikaraga kũrĩa ũguo werũ-inĩ, kĩrĩa gĩtarĩ nginya fruitful, kĩrĩa gĩkoragwo kũndũ isolated. Kũrerwo mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ, nĩ makaba kwĩhoka Ngai. Mwathani Jesu agocwo. Andũ a Karati na PCA, mwĩhokei Ngai. Ũcio ndahana mũndũ, ũcio ndagarũrũkaga na imera, ũcio ndakoragwo atariĩ tani atĩ ũmũthĩ nĩ ngũkwenda rũciũ ngũmene. Our God ti Ngai wa imera. Mwathani Jesu agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Twĩhoke Mwathani, twĩhoka mũndũ wa thĩ, twehoka mũndũ wa thĩ, tũkũhanoka mũnyamũ kau ũguo. Niĩ ndĩrona ta kĩhinga fulani, niĩ ndĩrataũkwo nĩ ta kĩhinga kĩrĩa kĩ kũrĩa ũguo werũ-inĩ, kĩrĩa gĩtarĩ na maĩ enough, kĩrĩa gĩtakoragwo na, gũtirĩ mũndũ ũthiaga werũ-inĩ gũkĩgetha, tondũ gĩ kũndũ gwa mbere isolated, gĩ kũndũ gĩtiganĩirio, gĩ kũndũ gĩteanĩirio. No tũrerwo atĩrĩrĩ, ũrĩa kwĩhoka Jehova ahana ta mũtĩ wĩ maĩ-inĩ. Mũtĩ ũcio ona kũngĩũka ũrugarĩ, ona kũngĩũka riũa, ona kũngĩarĩra atĩa, mũtĩ ũcio gũikara wĩhandĩte. Mwathani Jesu agocwo. Ndũmenyaga kana nĩ kwaru kana ti kwaru. Mũtĩ ũcio ũtũraga ũrurĩte, ũkoragwo ũrĩ mwega, atĩ ona gwĩkũrwo ona ũguo kũhana even in the country, atĩ we you always stand out. Mwathani Jesu agocwo. Kwĩna kaũndũ kangũrani, he hĩndĩ ndahunjagia kĩhunjio kĩugaga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ hĩndĩ ya gwĩkĩra distinction between those who serve him faithfully na those who don't. Mwathani Jesu agocwo. Tũtirĩthiaga ta andũ, tũtũraga tũsavaga Mwathani, tũtũraga tũmũtungatagĩra, tũtũraga twĩhingĩte, tũgacoka tũkahanaga ta andũ a kũiguĩrwo tha. Iyo ndirikata. Mwathani Jesu agocwo. Ngĩhana mũndũ wa kũiguĩrwo tha hihi? Arafu
lazima ukuwe na msimamo ugie atiriri ati nie mwathani ndigotora gwaku na no nie ciana ciakwa cikatagwo higo ciothe na no nie thiaga ithukuma ngacoka ona itagwatie ti ona ki etiwe waugire ati ni uri rathima moko maitu mwathani Jesu agocwo aikon me waugire ri then kiugo giaku gikorwo gigithie na mbere muturire-ini wakwa mwathani Jesu agocwo. There is nothing ati kiandikitwo haha gitahingaga mwathani Jesu agocwo. It is the high time we walk according to this book or according to this, whatever it is written here. Mwathani Jesu agocwo, studying on the promises of God. Aikwaugete ni tukugia no nginya twike atia, but we must be rooted in the word of God, in Christ, so that we can be established. Mwathani Jesu agocwo. I have some few points and then jikarethi nie ndienda kunogia andu muno. Haya turerwa atiriri na nikio ndamuthomera Johana. In this world mathina ni tugucemania namo etiguai ona magerio no tugucemania namo ona maundu maingi maritu no tugucemania namo. By the way ona Jesu akiugo ti ate ndoe in this life maundu ni maritu nioe ati no tulirwaraga nioe no tulikuagirwo nioe ati ni tulikoragwo ina leadership no tukamenerwo ni tondu nitwakorwo ina leadership maundu macio mothe nioe ati no ukorwo uri chairperson wa guild ona ukorwo uri chairperson wa kanitha no ukoragwo hana tari o wika wirugamiti aria angi ni magutengire hiyo yote alikuwa anajua. Mwathani Jesu agocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tondu nioe ino thi ina maundu maingi no turerwa atiriri the danger ingikorwo ho kana ugwati uri ungikorwo wi handu hau ni kwihoka mundu wa thi ni kwihoka mundu. Kogwo we wihokaga mundu ukona ati nie manong'ani ungihota kuhekena nigetha ndware ciana ciakwa cukuru no anga kingihota kuhitukiria pana urero mwihoki mundu ni murume. Mwathani Jesu agocwo. Ha hena contrast ya andu eri, hena mwihoki Ngai na hena mwihoki mundu. Niguo Jeremia arathi na mbere akauga atiriri ati mundu ucio rerwo ucio wigite your security umeigire mbeca ciaku ukamigira ritwa riaku mundu ucio rerwo ni murume. Mwathani Jesu agocwo. Batukerwa atiriri there is a blessing for them who trust in God. Ngai witu agocwo. No tuthiete hamwe no turaigua hena mundu murume no at the same time hari na mundu murathime arerwa atiriri the blessing of trusting in God. Thini wa buku ya Jeremiah 17 verse 7 to 8 inatwira ati blessed is the one who trusts in the Lord. Ukenda ni uri aigete mwihoko wake hari Ngai uri wigete au witikio wake ona kuri Mwathani niki the confidence is in him. Mundu ucio thiaga na a lot of boldness niguo kuhana no nie nditura handu haha. Mwathani Jesu agocwo. Kogwo ni ndirakigoire no ndigutura hau thi. Mwathani Jesu anenehe. Kogwo we must walk with boldness tukimenyaga our trust, our hope is in Jesus Christ. Nukerwo mundu ucio ri he is a well rooted man. Mundu ucio ni ahandite wega. Mundu ucio mahoya make ona nimekuranite. Mundu ucio kiugo kia Ngai ni akiuwe. Mundu ucio ona worshipaga na manaroho. Ucio mundu ri ona gwataniro athiaga gekira andu acio ngi urugari niki tondu we meri yake ni rikarikite. Titondo donaga mathina titondo donaga menyamaro ona titondo ndahitukagira mathina macio mahitukagirwo ni ari angi but because nioe hitho. Bwana Yesu asifiwe. Manioe hitho na hitho no imwe ya kwihanda kiugo-ini kia Ngai kia gwitikia Mwathani uyu ona kwagia nduma na ndeithia ona ati mekuru yarika na irema shanene deithia Ngai niedika norere kuo jero na kiatweka mudogoria na deithie gukwihoka ona tacokera hau na deithie gukwihoka
ona koredo mutigakoro muri andu aria mona gatuma mukora Mwathani Jesu agocwo tukera Mwathani tuteithie tu gukirireria tuteithie tu go cling upon your masses ona kwagia nduma. Bwana Yesu asifiwe. Twacoka tukerwa atiriri andu acio arathimere it does not fear heat. Muti ucio urerwo wi maaĩ-inĩ kana wi hau rũĩ-inĩ ucio ndwĩtigagĩra ũrugarĩ ndwĩtigagĩra maũndũ maritũ ona moka mameraga come baby come. Mwathani Jesu agocwo nĩ moke nĩ tũkũhũrana namo nĩ tondũ kĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa ũrĩ gũkũ thĩ. Mwathani Jesu agocwo that is a person who is rooted in Christ. Twacoka tũkerwo atĩrĩrĩ ũcio mũndũ rĩ arimeinaga faithful. Mũndũ ũcio rĩ tũrerwo our roots when they are in Christ we can still produce love. Nĩ tũhatĩkĩtwo mũno no tuonanagia wendo. Nĩ tũrumĩtwo mũno no tũsukumaganaga na wendo. Mwathani Jesu agocwo ona nĩ tũkoragwo na gĩkeno even when we are supposed to be sad. Ona rĩrĩa economy ĩrĩ nene ona rĩrĩa maguta mongererwo ona rĩrĩa kũroraganwo nginya macukuru-inĩ there is still joy in our lives. Mwathani Jesu agocwo mũndũ ũgwĩtwo Habakkuk aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru in the book of Habakkuk 3:17 ĩratwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa Habakkuk athire mũgũnda akiona gũtirĩ nginya mĩthabibũ. Mwathani Jesu agocwo agĩcoka agĩthiĩ kiugo-inĩ akiona gũtirĩ ng'ombe gũtirĩ mbũri ona gũtirĩ kĩra produce no akĩmenya atĩrĩrĩ gĩkeno gĩakwa it is not attached kũrĩ indo cia gũkũ thĩ. Akiuga atĩrĩrĩ ona mahiũ mangĩaga kiugo ona mĩthabibũ yage maciaro yet I will trust in God. Mwathani Jesu agocwo mũndũ ũgwĩtwo Daudi mũndũ ũgwĩtwo Daniel in the book of Daniel 3:17 and 18 and 19 ĩratwĩra atĩrĩrĩ andũ acio rĩrĩa maikirio kũrĩa mwaki-inĩ mena arata ake nĩ mũmoya arĩa atatũ augire atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũĩ mũthamaki witũ nĩ agũtũhonokia. Mwathani Jesu agocwo no agĩthiĩ na mbere akiuga atĩrĩrĩ ona angĩaga gũtũhonokia gũtirĩ hingo tũngĩtungatĩra Ngai ingĩ. Mwathani Jesu agocwo it is a matter of making decision ati maũndũ nĩ megũka ũrugarĩ nĩ ũgũka ona kũmenwo nĩ gũgũka ona gũkwĩrwo nĩ tũgũkwĩrwo mĩtino teo ngũmwĩraga kĩroko nĩ hapenaga no nĩ atĩrĩrĩ we still start strong. Mwathani Jesu agocwo nĩngwĩrĩte arĩa ngwĩte kĩroko atĩ mweri wa 3 October last year nĩ ndaonire mũtino na ndwarĩ mũtino mũtheke tondũ no ndagĩkomire thibitarĩ na ndathiaga na crutches ũguo na andũ erĩ magĩkĩhurũka na ti andũ makĩrĩ arwaru nĩ andũ marahurũkĩra mũtino-inĩ ũcio ndarĩ na twathiaga mathiko haha Scooter I remember very well hau ũguo gaikũrũko-inĩ nĩgetha wambatĩrĩre Wambogo farm hiyo wenye wanakumbuka hiyo wanakumbuka I was there no ni atĩrĩrĩ ona maũndũ ta macio moka-rĩ ti atĩ nĩ Ngai wamenete ona acio makuire ti Ngai wamamenete nĩ maũndũ mokaga mũtũrĩre-inĩ ũyũ but because you are well rooted in Christ ũka remain no ũgathiĩ na mbere kumbũra Mwathani ona kũrĩ nduma ũgathiĩ na mbere kũmwĩtĩkia ona kũrĩ nduma we ũranjigua mũthenya wa ũmũthĩ I don't know what you have been passing through for the past few days or months or years it doesn't matter ira ndĩrahunjagĩria andũ ngamera ũhoro wa mahoya mũtumia ũyũ ũkoragwo thĩinĩ wa mbuku ya Luka 18 mũtumia wendaga kĩhoto gĩake atũraga kwa mũtuanĩri cira ũyũ ũtehokete Ngai ũyũ ũtendete Mwathani but athiaga o mũthenya atumia ndigwa rĩmwe makoragwo marĩ isolated amwe makoragwo mamenetwo nginya nĩ society monaga ũkĩaria na mũthuri waku makona no mũthuri ũraiya those are the societies arĩa madiscussaga mũndũ ona rĩrĩa wĩna mathĩna. Mwathani Jesu agocwo no rĩrĩa mũtumia ũcio onire gũtirĩ wa kũmũrĩrĩra onire gũtirĩ wa kũmwĩtia kĩhoto gĩake thengio nĩ gakacibũ gaka nĩ kega ĩ thengio mũno aka nĩ ngoka next Sunday nũgame ndĩ mũgeni mũtumia ũcio rĩ eventually nĩonire kĩhoto gĩake niĩ ndĩramwĩra cases shadow well rooted in Christ warora mũndũ kwanza mũtumia ũyũ ndehokete mũndũ ehokete we na Ngai yake
ati nie ndetũraga gũkũ ninganigaga na nĩ njũĩ mũthenya ũmwe kĩhoto gĩakwa no gĩkaiguĩka. Niĩ ndĩrenda andũ ta acio a Women's Guild, ndĩrenda andũ ta acio a PCMF, ndĩrenda andũ acio a youth, mũndũ ũkuga atĩrĩrĩ ona kĩhoto gĩakwa kĩa kũhinga ũmũthĩ, ona merirĩria ma ngoro yakwa ma kũhinga ũmũthĩ, there is still tomorrow, nĩma no gĩkahingio. Mwathani Jesũ agocwo. It doesn't matter the waiting. We wait upon the Lord. We wait in God. Mwathani Jesũ agocwo. Togweterera Mwathani, no tumweterere twĩ thĩinĩ wake. Kaũndũ kau kangĩ nĩ atĩrĩrĩ, acio mehokete Mwathani rĩ, kana where we are getting rooted and established in God or in Christ, nĩ atĩrĩrĩ, continue to live in Christ. Thĩinĩ wa Kristo. Mwathani Jesũ agocwo. Thĩinĩ wa Kolosai 2:6 nĩ karatwĩra atĩrĩrĩ, so then just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in him. Mwathani Jesũ agocwo. Mũkorwo mũgĩtũra ũtũũro wanyu mwĩ thĩinĩ wa Kristo. Nĩkĩ ha nĩ kĩũria ona ngwandĩkĩte ngwĩyũragia atĩrĩrĩ, am I growing spiritually? Am I growing in Christ? Am I growing with this God? Kana maũndũ moka tondũ dhoruba zitakuja, maũndũ maingĩ nĩ megũka matũinainie, yes, but no nginya twĩhande wega. Tũkwĩragwo atĩrĩrĩ atĩ nĩgetha ũtuĩke rooted, hii ni agricultural way kana agricultural image. Rooted ni ũhoro wa ngirigaca, ĩtiguo. Na tũrerwo atĩrĩrĩ, merire wa mbere what it does ni ũhoro wa stability, nĩ nyitagia wega. Wa kerĩ nĩ koragwo na ũhoro wa nourishment, ũngĩrenga mĩri mũtĩ ũcio nĩ wakua, ĩtiguo. Na no ũkũma, no mũri ũcio rĩ no ũrehaga still growth. Na tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa buku ya Kolosai, ũhoro wa build up, ũhoro ũcio wa construction image. Rĩu ĩno nĩ ĩngĩ, ũhoro wa construction image ĩratuonia atĩrĩrĩ, Christ is our foundation. Gĩciria ũhoro wa building up kana ũhoro wa construction part of it. Mũthingi ũyũ wa kanitha ũyũ nĩ tũrona yani the building mũthingi wĩna gũkũ thĩ. Koguo kanitha ũyũ nĩ tũrona ũgemete wega, no tũtiramenya rĩrĩ gũkũ thĩ tũrangĩte rĩ, gwĩkĩtwo mahiga ona mathũku mũno, gwĩkĩtwo marĩa nginya matarĩ shape, metagwo atĩa? Handiko, nĩndĩrariririkania ũrĩa metagwo handiko, matirĩ nginya na rangi, matirĩ nginya na shape, ona nĩ moru mũno, ona ũngĩranga ũru no magũteme marĩa me gũkũ thĩ, but matũmĩte mũthingi wa kanitha ũyũ, yani I mean the part of it, ndiũĩ tũkũmĩta atĩa ĩno, ndiũĩ nĩ Tero ni structure ya kanitha ũyũ wĩnyiti atĩ harĩa gĩbandi kĩrĩa gĩtingĩgũkora haha thĩ, because of its foundation. Aiko foundation yaku ti njega na ndĩyũmĩtie wega, we nĩwe ũhurutagwo nĩ kahuruho ũkahurutĩka, we nĩwe ũrumagwo ũkaga gũthiĩ kanitha ũcio, na nĩwe kanitha ũyũ nĩ wa Kristo, na nĩwe wakuĩrĩire kanitha. Mwathani Jesũ agocwo. Koguo we ũbatiĩ gũka gũcokia ngatho nĩ harĩa Ngai witũ akũrutĩte. Koguo no nginya ũkorwo na a good foundation. Foundation yaku nĩyo ĩkũmata your life. Mwathani Jesũ agocwo. Ĩyo nĩyo ĩmataga ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na hau mbere. No tũrerwo atĩrĩrĩ, science cia mũndũ rooted Christian kana science cia mũndũ ũcio ũrĩ na mĩri mĩkindĩrĩku nĩkĩ? Mũndũ ũcio rĩ nĩ arĩ wendo wa kiugo kĩa Ngai. Mũndũ ũcio rĩ nĩ athiaga kũrĩa kũrarĩrwo, nĩ athiaga rĩu ta tondũ wiki ĩno ĩrarĩ itũ. Nĩ ndĩrenda gwĩciria Women's Guild kũrĩa kũrathiagwo nĩ mũrathiaga, kũrĩa kũronganagio maratathi bara no mũrahataga, ĩko inyuĩ nĩ mũrekire guo. Kũrĩa kũracokagwo kũhanda mĩtĩ, gwitũ tũhandaga nginya mĩtĩ, nĩ mũracokaga. Tũtigakoragwo twĩ andũ arĩa maugaga atĩrĩrĩ, niĩ wiki ĩyo ndinahota maũndũ marĩa mararĩ kũu, niĩ twarĩ hamwe ngoro-inĩ, twarĩ hamwe ngoro-inĩ na meciria-inĩ, no mwĩre gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na ngoro gũkũ agathiĩ atarĩ na ngoro. Mũndũ ũcio no akorwo arĩ muoyo kweri? Koguo tũtigage kamũtugo kau. Even in our fellowship, just be there.
onekana korwo ucio raheana encouragement korwo ucio raheana kiugo kia Ngai turero this is a rooted Christian oyo rakorwo na uhoro wa spiritual maturity nire turauga atiriri ona watiyo we utungata inere utungata uyu ni wa Mwathani Jesu agocwo yes ni ogotihio no rugamo wega Mwathani Jesu anenehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaundu kau kangire ni beware of false foundation. Beware. Koragwo mundu mwangarifu muno. The foundation iria urarugama kana ni iranyenyeka kana itirenyenyeka. Ndingugite kiroko atiriri all other grounds are sinking. They are seeking sad. Koguo no nginya turugame wega, no nginya twihande wega, no nginya tukorwo turi aromu nigetha tutigathiage na waves. Niguga nga kaundu kiroko ngauga atiriri kuri amwe makoragwo makirwo kwina munabii fulani mundu kwasa kwari na mundu wari wa guku agaragati uria itambaya cia ngiro ndigire cionekanire gwake na ndiramenya kana ni muramenya story yo. Koguo nie ngerio ndiramenya kwari na mundu wari agando no atumia aria ngiro nditambaya cia ni ciakira atia cionekire kou. Koguo ni atiriri niguo turauga twihande wega tutikatwikage easily diverted easily distracted. When tukukoretwo na focus ga kurora haha ukaigua kwihogora we ugate focus. Mwathani Jesu agocwo no nginya turume wega miri twihande wega nigetha ona tukiproduce kindore tugaproduce ga kindu we ona no eriririe. Bwana Yesu asifiwe sana. No tikwiragwo kwena mundu ureka ciama agara komirio gwa ragwiciria uriaga mundu fulani aguthie na renda tu mumenane na murataguo. Mwathani Jesu agocwo maundu macio ti ma mundu rooted ni ma mundu urahoka mundu wa guku thi na twero mundu wa guku thi ni murume. Koguo hatire bata wa kwihoka maundu macio muno no ni wega kwihoka kiugo kia Ngai na gwika uria kiugo kia Ngai kiratwira. Conclude atiriri Jeremia apresentire maundu maya meri agipresent kanyamu kana tuwetete kahiga ke kundu weru-ini na represent mote we maini na tukerwa atiriri when one is rooted in God and uyo mtu anaendelea kuwa faithful to God. Mwathani Jesu agocwo ndendwa PCA karatina tutikehokage maundu na yundu maguku thi maguthira. Yes Ngai ni atumaga mundu no ni atiriri ni twihoke ucio tumanaga muno makiria gukira kwihoka uri oratumwo. Mwathani Jesu anenehe. Mwathani Jesu agocwo nago mutigana kiuria atiriri where are my roots today. We urie kiuria kiu where are my roots today. Umuthi uyu ri miri yaku iku andu-ini mbeca-ini biacara-ini na nicio ona cithiraga na ndagikai. Where are your roots today? Na ni atiriri kaundu kangi what am I trusting in. Niki urehokera niki kiu urehoka thiini wakio agikorwo ti Ngai ri agikorwo ni maundu maguku thi marathira ri no nginya tucenjie mwiciririe witu wa maundu. Mwathani Jesu agocwo na tugacoka tukeuria atiriri am I deeply rooted in Christ or am I surrounded by some things shireja ya Kristo. Macio nimo maundu maria ngwenda tweurie muthenya wa umuthi na nikio thimu yo itu iratwira atiriri let's get rooted deeply rooted in the word of God. Woka maundu maige ni meguka yes no uri handaga. Mwathani Jesu agocwo ni uri koragwo na maciaro macio gwambiriirie ngagohorwa Isaiah 5 ngauga ucio muremi kana ucio muhariria wa mugundo ucio ni ehokete mugundo ucio ni ukamuciarira matunda mega no amuciarire mithabibu ya githaka mithabibu atangiendirie mithabibu atangiigire mithabibu atangiareire. Koguo ya mu produceire maundu matari mega. Ngurikia na karugano njugi atiriri we must be connected to the right source. Mwathani Jesu agocwo hena mundu umwe wari wa gicagi biu koguo gicagi ni kumaanisha atiriri ndoe thitima ndoe maundu ma mai ndoe anything maundu ma mothi wa na mbere. Koguo akiona ka chance agithie America. Athi America ni akorire kundu kwega kundu guthaka kundu kurahutio ruthingo guo thitima igakana ona ndoe socket niki. Koguo athiaga kona muthungu ahutia socket ona ndoe socket. Koguo ona ahutia ruthingo
thitima cigakana. Mwathani Jesu agocwo. Na akiuga atiriri tondu andu a US na kuria kungi ni mokaga gututisha, makiuga moka ndathie gicagi gwitu ngongania our neighbors getana kamucemanio muke mona kiama kiria ndiraringaga kuria uguo US ngimaringira in my village mone uria thiete na mbere na kumenya maundu. Mwathani Jesu agocwo. Na riu mundu ucio riria acokire gicagi ni akorirwo agita andu o uguo ugite, akimeta andu othe a village magithie magikara gwake, akimera atiriri kiama kiria ndirenda kumuringira kiringagwo kwagia nduma. Mwathani Jesu agocwo. Kiringagwo kwagia nduma. Na riu tondu kwina nduma thaa igiri-ini hau thaa ithatu ni ngumuonia uria guthiaga agithia kigera socket na agithia kigera bulb akimihangithia we hando no socket tondu ari handu ha kuigwo ri akimihurithania hau uguo na ki cell tip ikikara hau akiuga reke imuone uria kiama kiria ndiratuire njikaga kuria uria githia na mbere. Na mwanake ucio akianjia kwikira on and off switch abe imoje atiriri kugwe na thitima cigwakana, kugwe na thitima cigwakana. Na mundu uyu akioneka ni arakua na ki ateke ate ni akua na ki ni inyo mauga wana tinie. Haya riria mundu ucio onire uria arakuo kithemba kiu mauga mundu ucio akira giatumaga kiage gwakana ri niki ni connection. Good ni connection ni tondu gutiari na wiring yekitwo mundu uyu ndari na undu ucio wa kumenya athiri netha thitima yaka ni uyu yakanite ri it must be connected. No ginya gukorwo kwina wiring njega, no ginya gukorwo kwina thitima yekitwo na igaikorokio ria cikorokagio na gwakona na wiring na gwakona connection ya thitima. Oguo niguo rimwe andu aitu tukoragwo tuhana. If you are not connected to the right source, ere Jesu Kristo, if you are not well rooted to the right source, niwe Jesu Kristo, turekaga maundu ma wana. Mwathani Jesu agocwo. Gutire pride turi producaga, gutire fruit turi producaga, turikoragwo tuhana oguo. Mwathani Jesu agocwo. No hindi twatuika connected to the source, nima turiakanaga tukarira utheri wothe kuri andu. Mwathani Jesu agocwo. Ngai arotuteithia we be connected to the right source, nigetha tuga producaga the right light na tugacoka tuga producaga matunda o maria ma gwihokeku wa Mwathani. Let us get rooted in Christ. Let us get established in Christ. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit tuseme. Acha tuombe. Nitwagucokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe. Thank you ni tondu wa gutwira Mwathani we must know the right source. No ginya tukorwo turi andu connected, no ginya tukorwo turi andu well rooted. No atwira mathira ni tugucemania na mo, yes. No atwira maundu maritu no mariukaga. Mwathani tikuga ati ni tondu twahonokire ati twithwe turi koragwo tugikomera on bed of roses. Mwathani no ni watwira maundu maingi na maritu no mariukaga muturire-ine witu, ona rimwe tukeuria ciuria no ni atiriri Kristo watwira acio Mwathani maigite mwihoko wao kuri we ni marikoragwo na ta mahana muti oria wi mai-ini oria ati ona kungiara muti ucio ndungiuma, muti ucio thia na mbere na kurura, uthia na mbere na guciara. And therefore Lord, we are praying, King of all the glory, ututeithie tukorwo turi well rooted in your word, well rooted in you. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuteithie Mwathani tutige kuiga mihoko itu Mwathani kuri andu ni tondu nwauga Mwathani mundu ucio Mwathani ni murume na mundu ucio arikaraga ta ku produce the right fruits. Oh God, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuteithie ta kanitha wa PCA ya Karatina, turi atumia, turi athuri, turi ciana, turi yuthi, Ngai witu twahoya Mwathani tuteithie we be rooted in you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit tuseme. May God bless you and do good. Thank you so much, Evangelist Mary. Nego to challenge na guturirikania ati the depth and intimacy ya maundu maria mothe turi namo ni yo igutuma tukorwo turi fruitful thiini wa Mwathani. Ni twarathimwo na twagutuma na ngeithi citu. Ihinda riri nario tuku welcome Elder Alice oke atutongorie thiini wa ofaturi.
Gugutegera Ngai Utangĩgera ũgĩũka kũgegia ũrĩa mũkwĩhoki ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera ngoro iria wĩthurĩire githĩ ndwatũmire ihurũrie Elijah Samaria kwĩng'ara na karoĩ kahũa wamwĩrire atĩ ndani kwa mũtumia wa ndiwa oigire ta kũbundĩra kwendire Esau ũkĩmũthũre nda ya nyina ĩrathimagĩra mũndũ ũrĩa wenda na warathima gũtirĩ ũngĩruma githĩ ndwatũmire ihuru rĩhũrie Elijah Samaria kwĩng'ara na karoĩ kahũa wamwĩrire atĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa goka kwambararia ndũroranagia mũndũ aciarĩirwo kũna aciarĩirwo ndũ areri matethamete nyina ihinda rĩaku rĩoka ndũngĩtĩra githĩ ndakũmire ihuru rĩhũrie Elijah Samaria kwĩng'ara na karoĩ kahũa wamwĩrire atĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgera ũgĩũka kũgegia ya mũkwĩhoki ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera ngoro iria wĩthurĩire githĩ ndwatũmire ihuru rĩhũrie Elijah Samaria kwĩng'ara na karoĩ kahũa wamwĩrire atĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa oigire ta kũbundĩ wamwendire Esau ũkĩmũthũra nda ya nyina wĩrathimagĩra mũndũ ũrĩa wenda na warathima gũtirĩ ũngĩruma githĩ ndwatũmire ihuru rĩhũrie Elijah Samaria kwĩng'ara na karoĩ kahũa wamwĩrire atĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa kwambararia ndũroranagia mũndũ aciarĩirwo kũna aciarĩirwo nũ areri matethamete ihinda rĩaku rĩoka ndũngĩtira githĩ ndwatũmire ihuru rĩhũrie Elijah Samaria kwĩng'ara na karoĩ kahũa wamwĩrire atĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa githĩ ndwatũmire ihuru rĩhũrie Elijah Samaria kwĩng'ara na karoĩ kahũa wamwĩrire atĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa oigire maithe rũrĩa maĩ ngambotĩkana igũrũ na hĩndĩ ĩngĩ ũrathimagĩra ũrĩa wenda na wacakũrathimagĩra githĩ ndwatũmire ihuru rĩhũrie Elijah Samaria kwĩng'ara na karoĩ kahũa wamwĩrire atĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa Mwathani agocwo ngũ request andũ arĩa mena tithe or any other offering ta Thanksgiving moke nĩguo tũcokie ngatho. Elijah Samaria kwĩng'ara na karoĩ kahũa wamwĩrire atĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa Rekei tũhoe nĩ twagũtĩĩa Ngai mwega nĩ tondũ wa wendo na nĩ ũndũ wa tha ciaku ona nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũnene ũrĩa Mwathani ũtũtugĩte naguo. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ watũtungatĩra na njĩra ya magegania. Mũthenya ũyũ Mwathani tũra celebrate ũtungata wa atumia thĩinĩ wa kanitha wa PCA
Father, we don't take it for granted. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũririkania ciugo cia goro Mwathani, ũhoro wa kwĩhanda, kũhandwo na gwĩtĩkĩra kũhandwo thĩinĩ wa mũthingi ũrĩa wa ma, thĩinĩ wa mũthingi ũrĩa ũtũragia ndungata ciaku. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ umagaragia kiugo gĩaku nĩguo gĩũke gĩtungatĩre ngoro-inĩ citũ na nĩguo gĩciare maciaro. Kiumagarie kiugo kĩu Mwathani thĩinĩ wa ngoro citũ kũhĩtũkĩra Roho waku Mũtheru nĩguo twĩke na nĩguo tũkũre na nĩguo Mwathani mũico tũrĩona maciaro ma kiugo kĩu warekereria Jehova mwega. Nĩ thengio Ngai ona nĩ ũndũ wa ndungata yaku ĩrĩa ũgũtũmĩte, ĩyo Mwathani watũmĩra na njĩra ya magegania, mũtũrie wega-inĩ waku Mwathani, muongagĩrĩre kiugo gĩa kũheana Ngai, mũgitĩre Mwathani, reke ũtuĩke riumagarĩro ona ihũndũkĩro rĩake Ngai. Nĩ thengio Mwathani mwega ona nĩ ũndũ wa indo ici ciarehwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩte tũtigokage moko matheri, na Mwathani nawe ũgakorwo wĩ mwĩhokeku, ũgatũhe kĩndũ gĩa gũka nakĩo thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Mwathani ũrowamũkĩra our offering and our sacrifices ihane mũtararĩko mwega ũkiuma gũkũ thĩ ũkinye kũu matu-inĩ Mwathani ũgũkenie Ngai. Na guoko guothe gwatambũrũka nĩ ũndũ wa kũheana Mwathani all forms of offering on a tithes Ngai, ũrotuĩka wa gũkũrathima na kĩndũ na kĩngĩ Jehova. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga Mwathani atĩ tũkũgerie na nĩ tũkuona Ngai ũgĩtũhingũrĩra ndirisha cia igũrũ ona ũgĩtũkũmĩra memenyi na nyanangi Mwathani. Ũrogĩka ũguo Mwathani kiugo gĩaku kiugĩte Ngai. Nake ũrĩa Mwathani ũngĩkorwo ndanona kĩndũ gĩa kũheana Jehova nĩ ũndũ wa kwaga Ngai, thahabu ciothe na betha nĩ ciaku, ng'ombe ngiri thĩinĩ wa irĩma ngiri nĩ ciaku Ngai, ũrotuĩka wa kũmũhe na kũmuonekanĩra Jehova mwega. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩtũkũhoire kĩambĩrĩria kĩega thĩinĩ wa service ĩno gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro, na nĩ watũteithia Mwathani tũrĩkĩrĩrio wega. Na Mwathani tũkiumagara twarana na ithuĩ Ngai. Mwathani ona andũ arĩa maurugĩtwo gwĩka ciana citũ ũru Ngai, ona kũrĩa ithuĩ ta aciari kana guardians tũkomereire Jehova, twahoya ũgitĩri wa magegania Ngai, twahoya ona kwarahũka Jehova nĩguo tũmenyerere ciana citũ. Ona mũthenya ũyũ Ngai, coincidence ya ũhoro ũcio kwario rĩrĩa tũraririkana ũhoro wa atumia Ngai, tũteithie Mwathani kwarahũka na kũgitĩra na kũmenyerera Mwathani, tũteithĩtio nĩwe Ngai. Teithio na activist ũcio wĩtagwo Jackie athi na mbere kũruta ũcio wĩra ũcio mũhete Ngai, because it is a very noble calling ya kũmenyerera na kũrora Jehova. Kĩmũthondekere njĩra, heana njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra Ngai, reke tuone guoko gwaku Jehova, ona tũcoke tuone sanity na sanctity ĩgĩcoka he ciana citũ. Nĩ twagĩgũtĩĩa na twakwambararia Jehova, twarana na ithuĩ Mwathani, na ũngĩkona kwagĩrĩire tũke haha rĩngĩ no tũgakena na tũgũcokerie ngatho. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia, amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru raikana ithuĩ rĩu na hingo ciothe, amen. Githĩ ndwatũmire ihuru rĩhũnie Elija Samaria thĩnara na karoĩka wa kwĩhiria Jesithani kwa mũtumia wa ndigwa waigire njakundi wa bwendia Esa ũkĩmũthũra ndaya nyina wĩrathimagĩra mũndũ ũrĩa wenda na warathima gũtirĩ invite chair lady wa guild nigetha tutwarithie hau hangi coke turikie. Mwathani agocwo. Nĩ twakinya handũ hangĩ nĩ tũkũharĩrĩirie kĩndũ tũngĩrĩa, kĩndũ tũngĩnyua, twarĩrĩirie kĩndũ kĩu kĩrĩ kĩa mũndũ wothe wĩ gũkũ kanitha ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũrenda kũrathimithia tũtanauma gĩikaro gĩkĩ na itathiĩte na mbere kũhoya ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa support yanyu. Ngai amwe mũtuge na mwĩke wega na mwaramĩrie mĩhaka mũgĩthiĩ na mbere na gũtiga deep rooted harĩ Christ. Hau nĩho tũrenda kũrũgama mwaka ũyũ. Nĩ tũhoei tũcokie ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tuoka mbere yaku mathaa maya ma mĩaraho
Turina ngatho nyingi ngoro-ini ciitũ Mwathani nĩ ũndũ wa irathimo ciaku iria itangĩtarĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tugacokia ngatho Mwathani nĩ tondũ tũkũrĩtie ũhoro wa gũkorwo hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩma nĩ tuonete na tukona guoko gwaku. Amũkĩra ngumo na ũgooci, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwĩhokeku. Na rĩu Mwathani tũgũcoka tume gĩikaro gĩkĩ na tukiuma nĩ tũgũthiĩ haha nja tũgũkora nĩ tũrĩ na kĩndũ tũngĩrĩa ona kĩndũ tũngĩnyua. Tũroria Mwathani ũcirathimba ituĩke cia kũguna mĩĩrĩ itũ, na warĩa matarĩ Mwathani ũtuĩke wa kũririkana nĩgetha no magĩe na ngoro ya gũiara makũgocete mathaa marĩ mothe. Ngĩtũteithia Mwathani gũikara tũgũtungatĩte tũgũcũthĩrĩirie we na tukiuma haha Mwathani tumagarie na irathimo ciaku, na nĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo ndahoya ona ndacokia ngatho. Amen. Amen. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũrũgama tuine rwĩmbo rwa Women's Guild Anthem rwĩtagwo rwĩmbo rwa ngo, tũgĩcokia Bible vestry. Ngai amũrathime na mwendithĩrie na ndĩmwendithĩrie wiki njega on behalf of Women's Guild. Ngai mũriũ na Roho Mũtheru mũiguithania tũhe ũiguano mũrũmu kũna twendane ngoro citũ ituĩke ĩmwe athima ngwatanĩ rweno ituĩke rĩa gũkũgocithia andũ aitũ makũmenye we Ngai wa mawĩra mũheani muoyo tũheage hinya tũhingie mĩtwa ĩrĩa twehĩtire na rĩĩtwa rĩa Ngai witũ atĩ nĩ tũrĩhunjagia ngumo yaku Ngai. Tũtongorie wĩothe rigo ithuĩ twarĩkia wĩra tũremo ciĩ ũcio wa igũrũ tũhurũke harĩ we nginya tene. Nathima ngwatanĩ rweno ithuĩ tuĩke rĩa gũkũgocithia andũ aitũ makũmenye we Ngai wa mawĩ muoyo mũheani atumia mwega mũndũ tautĩte gathendi mbaca ciĩ haha. Atumia mwega mũndũ tautĩte gathendi mbaca ciĩ haha. Atumia ũrĩa mwĩiraga nĩkĩ, hihi mwĩiraga nĩkĩ, na nĩguo mũrĩ andũ a bata. Tumia mwĩ mbere, ngũria mwĩiraga nĩkĩ, hihi mwĩũthagia nĩkĩ, na nĩguo mũrĩ andũ a bata. Tumia twĩ mbere